twanatuanira na mwanaruta na wendo na mwanaheana ona ihinda riri mutukiririe nigetha tumutuire o ringi na nigetha na inyu mweheane na muheana indo cianyu tugigakinya mweri kenda wa ĩtandatũ groups cia soni citu leaders anyu nimekumwarrange uria murithia mukirutaga nigetha twikinyia haria kageri karia mutuireirwo mukorwo Ngai amuteithĩtie gukarekia tutuireire o soni 1.5 million yoge tugathamie kanua ringi Ngai arogocwo tondu ni kwagiriire tukuruta mbeca icio na wendo na nĩ ikuma mihuko itu na to tutiganaine we wina nyingi witikire kuteithĩrĩria nigetha soni yanyu igakinyia 1.5 na tuona mbeca icio muthenya wa rambe tugikinya tugakorwo twina mbeca njega cia kurikiria maundu maria me mbere itu na twitete ataramu magoka na magatwikira assessment kana magatwikira maundu maria matigarite kiria mekwenda na nikio tukinyite ithabu-ini riu tutiekete oguo blindly tutiekete oroguo tagwiciriria ni maundu maria me mbere itu maria marendekana na toguo ndoiga maundu maroka magithiaga na iguru nikio assessment kana uria tutarire ithabu riu ekite guku guothe kuhaka rangi na maundu mangi maingi na guthondeka hena hole twathondekire na kana store twathondekire na kuria thi ni ukwenda gutherio ni ukwenda kuirigwo mwena uria riu maundu mau mothe na kurikia riu administration block kuhura rangi na gukihura plaster tukona tugikwa twina mbeca icio ti theru nduko tukinyite ikinya riria tungiona riagiriire tiga no rimwe ringikorwo ritigarite o ria iti na to no tuikarite wega ri tuikare oro uguo turekererie mame haha na nigetha twikinya November kanitha uyu hingurwo twi hamwe tito mwende hingurwo nijue mwina ngoro njega mukiuga ati no twende hingurwo ni mu bishop to ria kwagiriire na tuika tuikaraga uguo na tutari kuhingure wa maitu no makinyaga igurwo no muthi no twenda ira hingurwo officially koguo ndake muthaitha na ngamumiriria leaders anyu mwaikara thi ona mumateithio na meciria uria mungiungaria mbeca icio method ne nyingi muno na ndikumwira gutire mundu tari na reciria riake uria mungiungaria mbeca icio o soni na hatire na competition ni uhoro wa a Kristiano a kanitha wa Ndenderu kia njogu kana kagondo to tugane anene mangiona makiria ni wega no makinyia hau twathie rwaka mangirehe nyinyi to ni anyinyi ona tuma embrace tumetikire tondu uguo niguo kuhana no tutiraiga matigakinyia icio tondu no korwo mari anyinyi no miko yao ni miritu enda kuga atiriri twiheane kweana kuria mweheanite ni kunene muno na ihage kiumo mutikamake ni kweana kwanyu tondu Ngai witu uri urathimaga mundu one toro no guturathima na tuheana indo icio twiciragia meciria mega ona ria tukomete ria tutekwiigua mugiuga atia arrangement yo ni njega mumetikira na ngoro na muthie mukihoyagira na gutikagia na ngarari tute indo cia Ngai twina thayo na wendani nake Ngai witu oke gatagata-ini gaitu atuhe indo na nitukurikiria uguo ndoiga kwihoka Ngai ti kwihoka mundu mahoya yuga no mathamie kirima and move a mountain uguo no mathamie kirima haria mari na nituhoete na muthie na mbere na kuhoya tugie na thayo na wendani na gukiraniriria mundu na uria ungi kinde ya uru ni guturia maru na kuhoya no riu hatu na wega no guturia maru na kuhoya tuto tuhoyage hindi ciothe kwi uru kana kwi wega to ritwa ria Ngai no rireka atia no rigocagwo koguo ndamwira uguo nigetha muthie mukiharagiria na kuri andu mahetwo arata a goro muno makiria o mari o kanitha-ini uyu ungiona uturehere mugeni tumuhe kandi nigetha muthenya ucio agatuika mugeni witu
o kiria goka nakio no tukamukira ungikorwo wina mundu ta ucio no mu approach ungigua hena hinya tungatiri na thuri kanitha na development no tucagure andu umatware makaririe mundu ucio atokwiragwo 2 hands are better than 1 ungitwaro hi ni athuri kanitha murata ucio waku hi no akuigue no angikuigua we wiki the better twi hamwe moko njigua Ngai amurathime amen. Mwathani agoco kanitha muriega na ni ndi mwega tondu wa Mwathani Jesu. Maya nimo maundu maria twina mo muthenya wa umuthi kuma gwi secretary witu. Mahoya maria tuthia ma Jumatano andu a Kagondo magathoma kwa Gladys Nyokabi wa Sami. Andu a Rwakan nao magathoma kwa Alice Gatai. Gituamba nao magathoma kwa Elizabeth Nyagacu. Kianjogu magathoma kwa James Gitau Paul kana gwa Kiandia. Na waikaria Kianjogu othe mukorio ni cia redio wanyu mutigwo thutha wa githomo. Ni kuri na mahoya maria tukoretwo tukirwo ma Shilo makurikiria. Hello. Okay. Mahoya ma Shilo maria makurikiria horo wa mahoya maria mo bishop witu maria magakorwo mweri 2 mweri wa 3 kuria Mount Longonot na makaberio thaa 2 cia rucini. Mundu wothe okwenda gugathie ni arorio akeyandikithie kana ayandikithie gwi secretary nigetha kumenyeke ni andu aigana magathie. Ni mweri 2 mweri wa 3 mweri uyu twinaguo. Ni kuri na horo wa mahoya ma kwirutira nimo metagwo volunteer ma kwirutira kuhoya na kuhoera uhoro wa mahoya ma uhoro wa diocese. Nitume twamenya twakinya miaka 40 ya diocese itu ya Mount Kenya South. Kwoguo ni turitie o parish ikorwo na irute andu 15 aria megukorwo ta intercessor aguthii kuhoya agukoragwo makihoera activity ira ciothe tuguthii tugwika mwaka uyu. Na mahoya macio magakorwo ma mbere magakorwo kuria Kabuku prayer center mweri 7 mweri wa 3. Na mahoya ma keri magakorwo Manase Skuria kuria Sarama muci uria wa ihoero wa mubisofu. Kou nikuo mahoya mau ma keri magakorwo na magakorwo mweri 30 mweri wa 3 30th of March. Kwoguo mundu ungienda gukorwo no ende kunyitana na mahoya macio gukorwo ari umwe wa cio 15 no andikithie no athie gwi secretary nigetha kumenyeke twakinyia andu 15 parish itu. Atumia Mothers Union yothe aria marenda kwamurwo aria mangienda kuingira gikundi-ini kiu ni hinda riega ria kwiyandikithia na nigetha tukiingira gikundi-ini kiu. Mwathani atuteithia. Kwoguo kuma Sunday atumia aria mekwenda kwiyandikithia manyone nigetha ndimamenyithanie na secretary uria turikoragwo tukinyitanira nake. Ngai wa murathime. Ni tweteirwo githomo ni andu akuria Joiners Society. Nao maratwira to Joiners Society Limited
nĩ tũramũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na gĩthomo kĩa members education day kana gĩthomo kĩa members mũthenya wa gatano mweri 23 mweri wa 2 rĩrĩa rĩgakorwo kĩharo-inĩ kĩa Banana thutha wa ofici ya Joiners kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ mũkũrio na gĩtĩo mũgoka tũthome hamwe ũrĩa tũgũkũra tũkĩgerera motungata marĩa tũheanaga. Ũgoka na kĩbandĩ gĩaku nĩkĩo ID na kwĩyandĩkithia na ũke na mũrata. Nĩ morio mũgekinyia tene. Niĩ wanyu Grace Kũng'ũ, CEO Joiners Society, Joiners Sacco Society Limited. Ndederũ Rwaka Zone Residence kwa kanisa la ACK St. Andrews Church Ndederũ. Tunawalika, nĩ tũreorio tũnyitanĩre ũmũthĩ mũthenya ũmũthĩ mweri 11 thaa 9 harĩa kĩharo-inĩ kĩa kanitha wa Jehovah Witness. Nĩ andũ a Rwaka muno marorio. Tunataka kuongea mambo muhimu kuhusu eneo letu. Ni maroriga nimekwenda uhoro wa kusemania na kwaria maundu maria marigicĩirie matũra maitũ. Maũndũ maya tũtũmĩirwo nĩ Kĩirũ wa Mathu. Twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Nĩ gĩkuũ kĩa Johnson Ndung'u Nguyai kĩrĩa kĩronekire through mũtino wa barabara. Nĩ mwana wa Rani Nguyai, nĩ brother wa Benson Njoroge Nguyai, chairman wa Children's Ministry. Mahoya marathiĩ na mbere kwao mũciĩ Uplands. Mathiko no marabangwo mekũmenyithania thutha. Nĩ Benson Njoroge watũtũmĩra. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ kũrĩ kanitha wa St. Andrews Ndederũ. Ithuĩ bamĩrĩ ya Peter Kamau wa Hwaĩ nĩtũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Winnie Njoki Kamau wa Hwaĩ. Ararĩ mũtumia wa mũrũ wa ithe witũ Peter Kamau wa Hwaĩ. Winnie ararĩ mũikari wa Jerusalem Cell Group. Ararĩ mwarimũ wa Sunday School na Brigade wa ihinda iraya thĩinĩ wa kanitha wa St. Mark Mũkũi. Aroĩkaine ta cũcũ wa Sunday School. Ararĩ mwĩrutĩri ũtungata-inĩ wa department ya ciana na njĩra nene. Gĩthomo kĩa macakaya na mĩbango ya mathiko ĩrekĩrwo kwao mũciĩ Karura ka Nyũngũ Gĩtuamba o mũthenya. Mathiko magakorwo kanitha-inĩ wa St. Mark Mũkũi Jumaine mweri 13 thaa 5 cia rũcinĩ na ahurũkio kwao mũciĩ o mũthenya ũcio. Tũramũhoya mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya gwitũ mũciĩ Gĩtuamba mweri 11 mweri wa 2 kwambĩrĩria thaa 9. Ngai witũ amũrathime handũ-inĩ ha family nĩ Mbũgua wa Magua. Kũrĩ CK St. Andrews Ndederũ, ithuĩ family ya Jane Wanjirũ wa Karongo nĩtũramũhoya gĩthomo kĩa macakaya gwitũ mũciĩ wa Ngunyũ hakuhĩ na kanitha wa Catholic St. Anne's Catholic. Nĩguo gũgakorwo na harambĩ ya bill ya thibitarĩ. Nĩmaracemania o mũthenya thaa ya thinacara cia hwaĩ-inĩ gwake mũciĩ. Mathiko nĩ Jumaa mweri 16 mweri ũyũ wa 2 mwaka-inĩ ũyũ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St. John Karura thaa 5.
thutha mwĩrĩ ũhurũkio kaburi-inĩ cia kagongo. Handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ gacoki. Kũrĩ ACK St Andrews Ndenderu, ithuĩ bamĩrĩ ya mũtigaire Mũngai Kamũcove wa Kahũithia twĩna kĩeha tũkĩmũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ Hannah Nyambura Mũngai wa Gathanga, kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Aramithi mweri 8 mweri-inĩ ũyũ wa tarĩki 8 mweri ũyũ wa 2 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ naguo. Tũramũhoya gĩthomo kĩa macaka ya ũmũthĩ gwitũ mũciĩ thaa 9 hakuhĩ na kanitha wa ACF Mũnyaka. Mũthenya wa mathiko nĩ mweri 16 mweri wa 2 2024 Friday. Ararĩ memba wa ũtheri wa Karura namba 1006. Nĩ niĩ wanyu David Gathanga Mũngai. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ gũthikĩrĩria. Rĩtwa ndirĩ ndĩracenjia no Jane Nduta wa Mũciri, na Jesu nĩ mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndaigua gũkena nĩ tondũ nĩ anyendete. Thank you. Mũgĩe na kiumia kĩega. Thank you Lady. Thank you. Ngai arokũrathima nĩ gũtũthomera maũndũ wega. Rĩu mũtumia ũrĩa mũgeni kanya gaka nĩ gaku ndagĩka itarĩ nyingĩ 3 nĩgetha tũthiĩ mbere. Mwathani arogocwo. Jesu aroneneha. God is good and all the time. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kanya gaka. Njĩtagwo Elizabeth Wanjikũ, wa mũthuri wĩtagwo Njenga, Francis Njenga, gwitũ nĩ itũũra rĩa Karura ka Nyũngũ, nĩkuo nyumĩte, na ngagatha Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũndua mwana wake na kwandĩka marĩtwa makwa ibuku-inĩ rĩa muoyo. Koguo ngĩthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ ndirĩ na nganja atĩ nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro thutha ũyũ. Nĩ ngwenda gũcokeria mũtungatĩri witũ ngatho mũno nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka. Nĩ ndarĩ gũkũ Sunday first service na second service, na nginya ũmũthĩ service ĩno no wahe kanya. Ndingĩoya ũndũ ũcio ũyũ ũndũ wa kawaida. Nĩ ngwenda kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mũtungatĩri witũ kũhe kanya rĩngĩ. Njuge ha wĩra ndĩ mwarimũ, ndĩ principal wa college ĩtagwo Modern Link Training College, na twĩ harĩa Karura ka Nyũngũ, barabara ya gũthiĩ na Mahĩndĩ, gatagatĩ ka dispensary na police station, mwena wa Catholic Church. Catholic Church opposite dispensary. Catholic Church gate ya mbere, gwitũ nĩ gate ya gatano guoko kũu gwa kanitha wa Catholic Church. Hau nĩho cukuru itũ ĩrĩ. Gĩtũmi gĩakwa gĩa gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai nĩgetha njarĩrie mwanake na mũirĩtu ũrĩkĩtie form 4, na njarĩrie mũciari wĩna mwana ta ũcio, na njarĩrie andũ othe nĩ tondũ wa mwanake na mũirĩtu na ndarĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno na nĩ ũmũĩ, nĩ neighbor thĩinĩ wa itũũra kana thĩinĩ wa family, nĩgetha ndũmĩrĩri ĩrĩa ngũkũnengera ndĩnyihĩtie mũno thĩinĩ wa kĩgongona ngũnengere nawe ũthiĩ ũmũnengererie. Nyambe njarĩrie mwanake na mũirĩtu ũrĩa ũrĩkĩtie form 4 na nĩ arathiĩ university. Nĩ tũroya ciana icio magoka magathoma computer, na magĩthoma computer metereire gũthiĩ university, nĩ tũgakorwo nĩ tũramathomithia pre-university counseling kana kũmahe mataro matanathiĩ university, na tũthondeke rũgendo nao magĩthiĩ na mbere na mathomo nĩgetha makorwo mena kĩambĩrĩria kĩega makinya university na magĩthiĩ na mbere na nginya rĩrĩa makarĩkia na mangĩbatara ũteithio twĩho nĩgetha tũgatwarana na rũgendo rũu rũrakorwo rwĩ rũritũ mũno. Nĩ tũramenya ũrĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa mathukuru ma university nginya kũrwo nĩ mĩoyo ya ciana. Koguo nĩ tũrathondeka ndũgũ nao, na nĩgetha mwana angĩritũhĩrwo akinya mbere angĩtũria kĩũria nĩ tũkamũcokeria. Na arĩa tũrarĩ nao last year nĩ tũkoretwo na ihinda rĩa magegania rĩrĩa marajoinire, makinya amwe kuo nĩ matũragia ndakinya haha njĩkaga atĩa, nao tũkakĩmacokeria na njĩra ya mataro. Ũndũ ũcio ũgatwĩkĩra hinya
na tukona no wega tuthi na mbere na kwaririo nacio angi metereire guthie nigetha makorwo mena ugi wa kuthoma makimenya na magitigagira Ngai. Na mwana oka ucio rathi university twamuthomithia computer tondu computer niwe iragitwarana na maundu maingi ni turakorwo bado tukirigiriria muciari akorwo aki apply bursary tondu mwana mucie ndangeheo bursary no cukuru ni ukunyitirirwo ni thirikari itu nigetha unyitirirwo mwena umwe na ukorwo kihota gusave mbeca cia rugendo rwa guthi na mbere na university. Na toro uguo ni turamukira mwana kungikinya ni kuri na marihi maria ithuĩ turarĩhia ni turetekera muciari kuringana na hinya wake uri ohana na nigetha mwana ndagaikare mucie na riu ningi muciari ahuthirwo. Ni turi na ngurubu ingi ya aria matakinyitie grade ya guthi university. Ni turi na courses turathomithia nemwe ni ya maundu ma ndege aviation ya andu aria marutaga wira airport ya andu aria marutaga mikawa-ini marutaga mawira matiganite nao moka ni turamathomithia na angi no maheanaga irio na kindu gya kunyua ndege-ini koguo etagwo airline cabin crew na we ningi ya maundu ma ndege etagwo international air travel and tourism. Koguo ni turamathomithia tukamamukira na tukamwamukira kuringana na hinya wa muciari uri ohana. Kungikinya muciari no ende guthairirwo ndakinya ni irie uria ithuĩ twandikite tungienda kurihwo mwana ucio ni turamuoya na nigetha aime mucie okiambiririe rugendo akona wira utari angi magithi gucaria wira na courses icio ni international. Uguo ni kuga mwana no arute wira guku na no arute wira na nja. Na thiini wa nyumba ya Ngai ndina mwana kiomwe witagwo Stanley geithia kanitha. Mwana kiosio ni wakwa rathoma course iyo ya international air travel and tourism na ngagatha Ngai ni tondu wa uhoro ucio. Ndina karatathi haha ni ngukuhe karatathi kena maundu maingi kena nginya namba cia thimu. Stanley ni gukuhe na ndina my daughter geithia kanitha ucio niwe my daughter etagwo Caroline Njenga ni megukuhe karatathi kau kena maundu macio kena namba cia thimu. Ungibatara guturia kiuria no thimu kahurira nigetha uke thiini wa cukuru witu ngucokerie. Na course ingi twinayo ni mass communication and journalism utangathi uhoro wa uhuri wa mbica woka no rugendo no taru rungi ngutariria hau kabere. Gitumi kinene ni ati ciana citu ikorwo itire mucie ati ni tondu woritu uria ungikorwo wikuo mumarehe cukuru. Mwana agiuka cukuru okaga na muciari nigetha tukahota kurikia uhoro ucio na ihenya. Angiuka kore ni turaheana mataro angiuka kore tutire na course iria arenda ni tukuhota kumutariria hau hangi eguthie nigetha athie agateithike. Koguo ndumiriri o wamenyita negera mundu ucio ungi negera neighbor negera mundu wi thiini wa family hura karatathi kau bisa mutumire. Twina accommodation tutirihagia computer kwi mundu ungikorwo agithoma kothi ingi tutirihagia na nigetha tuthie na mbere gwika campaign ya ciana citu ciume micie ciuke tumathomithie onao makinyukio ta ciana iria ingi. Murathimwo muno ni Ngai tugithie na mbere. Asanti sana mchungaji. Mwathani ni mwega. Ngai aturaga tene na no twendaga maundu mothe tukinyanire. Ni maria gwikira hinya no kuririkania andu ati uhoro ucio wa Shiro Players iria ikarikira mweri 2 kuria Longonot. Mundu ngienda tugukwerwo andikithie nigetha tuhote kumenya ni atia na mbere ya mweri 20 eke oguo. Ucio ngi ni hageri kwario tuo parish dinare tuo tukorwo twina andu 40 na ithuria turari na tugie nie tukukundero ngoro ndina andu 15 na cienge turakigana parish icio ingi na koguo ni tukuhoya mundu hetwo ngiheo gia kuhoya mahinda maya tukuririkana uhoro wa kuhoya ni undu wa miaka eno 40 yo tungata wa diocese twetekire tugie na andu 15 mekwirutira thiini wa parish ino itu nigetha matutirire gicunjĩ kiu kia mahoya na tugakorwo na mahoya mweri 7 toguo kwero wetatu kuria Kavuko naguo mweri 30 wa March ni Juma tukiroka Easter Sunday
tugakorwo na mahoya kuria Manasseh Garden kuria Salama kunturera andu 15 kuma kanitha uyu aria mekwirutira moke horo ucio wa mahoya na nijui Ngai no eguturathima. Uria ungi ni tukoretwo tukianirira no ndu wa celebration cia miaka 40 mundu wothe waciarwo 1984 aheane ritwa riake, mundu wekire uhiki 1984 uhiki wa muthemba wothe no ahikanirie mwaka ucio witikiro nawe gwika uguo wikorwo kwa member wa family wa kanitha uitu wakuire mwaka ucio wa 1984 twitikire gwika uguo. Na rimwe maundu ni managirirwo no tukona Kristiano matikwamukira maundu mau na gutingiaga no gutire mundu ureka uguo na wathiki ni mwega. Koguo ukoni waciarwo mwaka ucio ni wahikanirie mwaka ucio kuri mundu wa family yanyu wakuire wa kanitha mwaka ucio wa 1984 riu tureka celebration ici twitikire koyana maritwa mau na nigetha mibango ira rabango ya mawira mau ithi gikinyanagira na ni wega wa Ngai wonekane. Ngai agitei tugika maundu mau na maria mangi tuguthi tugikaga maria makonie thiini wa utungata ona thiini wa kanitha mwathani arogituteithia tugika uguo. Aria mena gicunji gia 10 metikire ruguka haha mbere ngetha tumaho nengerane moko-ini ma Ngai. Othe mena gicunji gia 10 Ekewe na kio utahe dire dena kio itaheirwa menya uhane ta utaheirwa goshithagia Ngai na kiria wina kio deithia ngo goshithagie we mwathi wakwa ndeithia nyumbore ni ndaheirwo ngumbura nake ni ndaheirwo indo ciakwa ndiri na goshithagie na kiria giothe ndinakio oya ngoro mwiri na meciria ikugoshithagie we mwathi wakwa. Indo ciothe Ngai ni ciaku na ni woheanaga oria ona kwagiriire. Na warikia kuhe mundu kamwotha ati gicunji gia 10 gicokio nyumba-ini yaku nigetha nyumba yaku igie na muthithu nakio gituike kihinguro gia kuhingura irathimo nyingi kuongereke ingi nyingi na kweherio cianangi. Na riu Ngai aya mwathani ni umahete na ni moka na gicunji kiu mwathani makire nyumba-ini yaku haria matungatagirwo witikire Ngai gukiamukira igithio tungata-ini waku kanitha uyu na kuria kungi ungigituma igatuike uteithio munene muno nakio Ngai gituike hinguro ya kuhingura ndirisha cia na iguru nigetha mone ingi nyingi na ningi Ngai umeheri cianangi iria mwathani cingiananga indo ciao. Riu mwathani utuike wa kurathima ona icio matigwo nacio nigetha igithima wira-ini maria mangi mwathani iguthie ikarute wira uria uri gukenia no tuike wa kumakenia. Na riu mwathani ici ciamuranie no cieherani na maundu maria mangi mothe na ithio tungata-ini waku kanitha na nja ya kanitha uyu kuria ikuhuthika ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu. Amen. Thank you. Undu tanaigua waririkana kwanirwo uma hau na ndikuririkaniite ni ati riu turathie mahinda maria twitaga mathaumu. Mahinda mathaumu makorwo me thikũ 40 maria turirikanaga uria Jesu ambiririe utungata wake uria athire kirima-ini na noguo tucoka tukaririkana matuko maria 40 ma muthia ma kurigiriria uhoro wake na kuragwo uria turirikana gucoka kuririkana muthenya ucio turirikanaga wa Easter Sunday
na koguo mahinda maitũ kana mwaka ũyũ mahinda ma kwĩnyerekia makanjia Jumatano ĩno tũroka mweri 14 mwene ĩtagwo nĩ Valentine na ikinyitanĩte mũthenya ũcio. Koguo mũthenya wa gatatũ mweri 14 nĩ tũgakorwo na mahoya gũ kanitha-inĩ marĩa twĩtaga Jumaa ya Mũhu. Koguo thaa 11 nĩ tũgakorwo na service kwa hĩndĩ ĩyo ya kwĩnyerekia, na koguo mwĩ karibu sana ũhoro-inĩ ũcio. Tũhoere ũhoro ũcio na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũrathima. Tũkũrũgama na igũrũ tũheo rwĩmbo na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Hau 69 54 Ishigoro. Ũhoro wa muoyo nĩ wa Mwathani Jesũ, ningĩ nĩ wa hinya ma gũtũtongoragia na maũndũ moru mangĩtũkuhĩrĩria. Jesũ nĩwe mũhoti wa gũtũgitĩra hĩndĩ ya magerio. Nĩwe mũtũteithia tũngĩmũkaĩra ma nĩegũtũhonokia. Mũndũ mwĩhokete ndangĩaga gũkena, tondũ ũtheri wake nĩũmuonagia njĩra. Ũtonga wa thĩĩno nĩ ta ngoro njega, no kũgĩa na Mwathani kũrehaga thayũ. Muoyo wa gũtooria umaga kwĩ Mwathani, tũmwendage twĩ gũkũ ithuĩ ciana ciake. Matukũ mathira ma gũtũũra gũkũ thĩ, tũgatũũra na Jesũ tene ona tene. Mwathani tũteithie rũgendo-inĩ rũrũ gũtũũria kĩĩrĩgĩrĩro, na makĩria tũkĩrũaga mbara njega ya wĩtĩkio, nĩgetha Mwathani tũgatuĩka gũtooria tũgatonya muoyo ũcio wathire gũtũthondekera. Tũkwenda gũkũgatha mũno nĩ ũndũ nĩ gũtwenda watwendire ũrĩa twarĩ ehia, ũkĩruta mũrũ waku wa mũmwe Jesũ Kristo, nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakanore, no akagĩa na muoyo wa tene tene. Na Mwathani Ngai nĩ twahoya atĩ ona rĩu Mwathani tũrĩ rũgendo-inĩ, Ngai tũteithie kuongerera wĩtĩkio witũ, tũkĩrũaga mbara njega ya wĩtĩkio, tũgatonya ũthamaki-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Tũikare thĩ. Ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe wega wake na ũtugi wake, na makĩria kũhe kanya kangĩ ndũgame mbere yanyu mũthenya wa ũmũthĩ njarie kiugo kĩa Ngai. Gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ nĩatwaranĩte hamwe na ithuĩ mwaka wa 2024, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa 7 kĩa mwaka ũyũ. Tũkagatha Ngai ũcio tondũ akoretwo mwĩhokeku. Ngai ũcio akoretwo agĩtwarĩria na ũhoro ũcio wa kwĩhanda na tũgĩa na mĩri mĩrũmu, tũgĩtanya gĩtũũro kĩrĩa Ngai atũigĩire karĩa tũkahurũka, na rĩrĩa tũkahurũka twarĩkia rũgendo rũrũ, na makĩria twĩ rũgendo-inĩ rũrũ gũikara o hau harĩa gĩtũũro kĩrĩa kĩna ũhoreru, kĩrĩa kĩna thayũ. No gatagatĩ-inĩ kĩamo nĩ njũĩ Shaitani ndakenaga, ndatũmaga tũikare twĩna gĩkeno, ikaraga na maũndũ egũtũrehera magũtũma twage gũikara tũkirĩrĩirie. No Ngai agatũririkania wega-inĩ wake wĩna maũndũ mothe na hena kĩhoto. Na nĩkĩo mwaka ũyũ tũkĩririkana ũhoro ũcio wa kwĩhanda,
na kurugama kugĩa na mĩrimĩrũmu ĩtangĩenyenyeka thĩinĩ wa ũtũũro ũcio Ngai atũthondekeire. Ciugo iria tũkoretwo tũgĩtongorio thĩinĩ wa Kolosai 2:7 na Efeso 3:14 twĩhande wega thĩinĩ wa ũthamaki ũcio wa Ngai na tũikare tũiguithanĩtio nĩ wendo wake. Mweri ũcio wa Januari tũragĩciragio ũhoro ũcio wa kuma atĩ tũtikuma moko matheri, twaikara wega-inĩ wa Ngai, na tũraririkana mũno ũhoro wa rũgano rwa Jakubu ũrĩa akorire mena mũrũ wa nyina Esau, na agĩkinya harĩa Jakubu mũkanire agĩthiĩ gũikara kwa mamawe Labani, na kũrĩa athire ona ehokete gĩtũũro kĩega na akiona mũirĩtu ũrĩa endete, na akĩrora mũhaka arute wĩra mĩaka 7 nĩgetha aheo mũirĩtu ũcio. No thutha wa kũruta wĩra ndaneirwo mũirĩtu ũcio tondũ wakĩrĩ mũnini, agĩkene ũrĩa warĩ mũkũrũ, agĩcenjanĩrio na nĩgetha agĩe mũirĩtu ũrĩa endete, agĩkĩruta wĩra mĩaka ĩngĩ 7 na ningĩ ona aneo agĩcoka ningĩ kũruta wĩra nĩ ũndũ wa indo kana iria akĩruta wĩra mĩaka 20 bũrũri ũcio, no nĩ acokire akiuma kuo. No na akiuma nĩho tuonaga akĩrũmĩrĩrwo nĩ mamawe na gũkĩgĩa na haro nyingĩ mũno na ciũria nyingĩ mũno, na ũrĩa mamawe enda gũkĩmwĩka akĩrwo nĩ Ngai ndakamwĩke ũũru. Na koguo Jakubu agĩgĩcoka kwao, na acoka ona kwao ti atĩ rũgendo rwarĩ rwega tondũ nĩ agĩkorire atũrĩte nao mũrũ wa nyina Esau na magĩikarania, no mũtũrĩre wa Jakubu ndwanakorwo wĩna thayũ tondũ nĩ tũcoka tũkona na ciana ciake icia ciarĩte no ciacokire kũgĩa na ngũĩ o toguo nake marĩ na ngũĩ na mũrũ wa nyina Esau, na tuonaga marigĩrĩrio mwanake ũrĩa mũnini wake wetagwo Jusufu agĩkĩendio bũrũri wa Misiri nĩ ũndũ wa iroto iria arotaga, na koguo gĩtũũro gĩake kana kĩhurũko kĩa Jakubu gĩtiarĩ na thayũ. Na no tũthia tũkona atĩ ona wacokire gũkĩgĩa na ng'aragu ona magĩcoka gũthiĩ bũrũri wa Misiri, no tuonaga ũrĩa makwagĩ na mathĩna na nginya rĩrĩa ithe acokire agĩũka magĩcoka magĩtũũra kũu Misiri, na Misiri Jusufu akua magĩtuĩka ngombo. Koguo tũgĩũka mweri wa 2 ũgatũririkania atĩ bara no ĩrathiĩ na mbere, na rĩrĩa tũreciragia tuoka mweri wa Januari twerwo tũtikuma moko matheri, ningĩ tuoka mweri wa 2 thimu ya twĩra the struggle continue, bara no ĩgũthiĩ na mbere and continue. Ũkarigwo nĩ bara ĩrĩkũ? No nĩ bara ya wĩtĩkio, maroho marĩa tũkĩrĩ marĩ gũkũ makĩrũa na moroho ma Ngai ũrĩa Ngai tũririkanaga ombĩte mũndũ matũre me ngwatanĩro, no nĩ ũndũ wa mehia makĩambĩrĩria ma aciari aitũ andũ a Ngai magĩkĩingatwo na ngwatanĩro ya Ngai ĩkĩehera. No Ngai ũcio nĩ ũndũ wa wendo wake mũnene akĩgeria gũtũma andũ arĩa magoka gũcokia ngwatanĩro, agĩtũma anabii, thutha-inĩ agĩtũma mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nĩgetha oke atuĩke igongona. Nĩ tũĩ atĩ andũ acio tene marutaga magongona kana mahaki cia njino nĩgetha mohororerio mehia mao, na mathiana ũrĩa bamĩrĩ cigana, arĩa makĩrĩ na andũ aingĩ magathiĩ na ndegwa, angĩ magathiĩ na mbũri, angĩ magathiĩ na ndutura, o ũrĩa bamĩrĩ ĩigana. No gũkinya handũ Ngai akĩona indo ici itibatiĩ, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nĩgetha oke atuĩke igongona. Na nĩ ũhoro ũcio na ithuĩ tũtuĩkaga aguo hĩndĩ ya ũbatithio, rĩrĩa twĩkĩra atĩ mũndũ ũyũ nĩ ekĩrwo rũri rwa mũtharaba, atĩ ndakaigua thoni kumbũra nĩ ehokete Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba-inĩ, na nĩ arĩrũa na caitana mehia merĩ kĩbero-inĩ gĩake na atuĩke mũthigari mwĩhokeku wa Kristo. Mũthigari akoragwo we akũgitĩra, na koguo ithuĩ tũrĩ athigari akũgitĩra ũthamaki ũyũ wa Ngai. Na nĩkĩo Paulo agĩkĩandĩkĩra kanitha wa Efeso marũa marĩa tũthomeirwo waraka ũrĩa tũthomeirwo mũthenya wa ũmũthĩ kuma Efeso 6. Tuonaga Paulo akĩandĩka marũa maya akĩandĩkĩra kanitha ũyũ wa Efeso, na marũa marĩa mangĩ Paulo andĩkaga tondũ nĩ gwakoragwo na morutani marĩ moru. No kanitha wa Efeso andĩkagĩra marũa ma kũmekĩra hinya. Wa mbere akamaririkania atĩ mũtiahonokirio nĩ ũndũ wa wega wanyu, mũtiahonokirio nĩ hinya wanyu, no nĩ mũhonokirio nĩ wega wa Ngai. Agakamĩra gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩtĩa gũkorwo e mũkristiano kana gũkorwo thĩinĩ wa ngwatanĩro nĩ ũndũ wa hinya wake, no nĩ ũndũ wa wega wa Ngai ũcio wokire na Jesu Kristo akĩmũhonokia. Akamaririkania ũhoro wake wa kũgonderera, kona akĩmera arahũkai inyuĩ mũkomete toro ũkĩrai, na akacoka kũmaririkania mahinda maya mũrĩ nĩ mahinda mogwati, nĩ mahinda ma ruo, mũikare mwĩhũgĩte. Akonania ũhoro wa mũikarĩre wa mũthuri na mũtumia, mũikaranĩrie wa mũndũ na ngombo, mũikaranĩrie wa ciana na aciari,
maundu mau akamandikira na agicoka akimaririkania murango wa kana akimera atiriri inyue muri akindu kimwe na o mundu wanyu ahetwo kiheo ni Ngai kia wira wa Ngai to muhabatithirio thiini wa roho umwe na mukaheo iheo itiganite cia gutwarithia wira wa Ngai na mbere. Paulo aikamomeria maikaraga merumwe na megwataniro agicoka riu ha murango wa gatandatu wa muhari wa 10 akimandikira ciugo cia kumera uhoro wa kurigiriria amerete maundu mau mangi uhoro wa kurigiriria giai na hinya thiini wa Mwathani mwehotorete indo ciothe cia bara cia hoti wa Ngai agikimera indo ya megukioha endo akwa thiini wa Mwathani gutuika mu Kristiano utuika mundu muhonoku ti gukinya wa kinya tutikoragwo tukinyite tukoragwo rugendo-ini na Paulo no ekwandika kana Petero no ekwandika turi agendi na ihitukiri guku muhuro wa riua ni gucaria tucaragia muci uria wi witu kiumbe kuria tugatura hamwe na Mwathani uria mutumbi twatuika agutoria na kuoguo bara turi nayo magerio twinamo mathina twinamo no uri ogutoria ni uri okwihoka thiini wa kiugo kia Ngai na guikara ehokete Ngai. Paulo agikiririkania andu aya atiriri thutha wa maundu mau mothe mukihotore no horo mucivi wa horo wa ma akiririkania andu acio no ithe guturirikania ta Kristiano ahinda riri aya twetitwo ni Ngai gutuika andu akwaragia uhoro wa ma. Uhoro wa ma Jesu akiandika no kiandikwo ni akiaria na Johana akiandika ria mukamenya uhoro wa ma ni ukamuruta ukombo-ini. Uhoro wa ma ni utumaga maundu matona andu aingi matiendaga uhoro wa ma mendaga uhoro wa maheni uhoro uria ukumakenia no uhoro uria ukumaturia wi wa ma mundu angirwo ni wikite ndakwenda andu aingi matienda uhoro wa ma no Jesu Petero mundu gwitwo Paulo akiririkania andu a Efeso na umothe ti andu a Efeso mararirikanio ni nie nawe andu a Ngai tutuike andu a kwaria uhoro wa ma gatagate-ini karia tuikaranagia nao micii-ini witu kuria turutaga wira tutuike andu a kwaria uhoro wa ma no uhoro wa ma ni uri turuta ukombo-ini uhoro wa ma ni ugatwima tuone uhoro wa Ngai tondu ni uhoro ucio wa ma uria warehirwo ati watumire tumenye uhoro ucio. Undu wa kere Paulo aririkanie kanitha ucio na ithuĩ kuririkania tweohe gako ka uthingu mundu tutuike na uthingu meciria maitu mĩĩrĩ itu maundu-ini maitu tutuike andu a uthingu uthingu rauma na kuri Ngai nake Ngai ni ariturathimaga. Undu wa gatatu Paulo aririkanirie andu acio na ithuĩ guturirikania uhoro wa kuhunjia uhoro wa thayu uhoro wa thayu na Jesu agetiga arutwo ake akimera thayu wakwa niguo ndamutigira endo akwa thiini wa Mwathani Ngai atweta guturirikania muthenya wa muthe kanitha wa muthi guturia thayu haria hothe twaruma na Jesu akiaria akiuga atiri thayu na kuthingata wira witu ti wa kwarahura ngui wira witu ti wa guthukia andu aria angi ria ungitu handu ugathondeke ti wa guthi kwenderera handu hamwe ni kurora kihoto no horo wa ma na nigetha kugia na thayu gatagate-ini ka nyumba gatagate-ini ka family gatagate-ini ka ngurubu gatagate-ini ga itura ona thirikari kugia na horo wa kuhunjia uhoro uria wa thayu uria utangiheo ni mundu wa guku thi. Undu ucio ungi Paulo eguturirikania akiririkania kanitha ucio wa Efeso ni kuoya ngo ya witikio ngo ya witikio iria ritumaga hote gutoria maundu mothe na tuonarikanio maandiko ma Ngai witikio niguo tumaga maundu manene mekike witikio niguo ni undu utare wecirio kana mundu eriragiria ugakinyanira ona atawonete ni undu wa gwitikia. Aturirikanagia ndungata ya Ngai igitwo Ibrahimu igitwo ni Ngai ikiro yume kwao ithie bururi uria kahe utuike wayo kiumbe mundu eritwo ni mundu kana wiritwo uma haha na ndurero haria uguthie gweciria kungia ngarari nyingi muno wiritwo ume haria uri uthie handu ona riu twanona hindi ya guoka guthondekwo barabara ukaigua mundu ona barabara igithondekwo mundu ni ekwirwo atindike muhaka no ne kuga haca wako ukinyite hau kwanagia bara mundu akierwo tu eherie handu no mundu gwitwo Abrahamu erirwo ni Ngai oime kou aturaga athie bururi uria akaheo
na tuonaga mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu agĩũkĩra na andũ arĩa marĩ nao na indo ciake magĩthiĩ atoe kũrĩa gũthiĩ, no Ngai no amũrathimire. Ona magĩa na haro na Loti, no magĩire na ũhoro wa kuona harĩa hegũikara. Ona thiĩ kũu kwarĩ irĩma-inĩ, Ngai akĩmũrathimĩra kuo. No tũmuonaga erĩtwo nĩ agatuĩka ithe wa rũrĩrĩ, na gũgĩkinya handũ ona akĩgĩa na nganja, ona mũtumia wake akĩmũnengera mũruti wa wĩra nĩgetha makome nake agĩe na mwana. No ũcio tiwe warĩ mwana wa kĩrathimo, no ũrĩa warathĩtwo nĩ Ngai. Ona hĩndĩ ĩrĩa macereirwo nĩ araika, mũtumia wake agĩtheka, no akĩrwo ihinda ta rĩrĩ mũkagĩa na kana. Tũkĩona makĩgĩa na kana Isaka, na ikinya hĩndĩ gakerwo gakarutwo igongona, mũndũ ũgĩtwo Ibrahimu ona atarĩ na ng'ondu akoya mwana wake mathiĩ nĩgetha akarute igongona. Tũkona mwana wake akĩmũria atĩrĩ, ngũtwĩ nacio, ng'ondu ya kĩgongona ĩkũ? Ibrahimu akagĩa na wĩtĩkio, akoiga atĩ Ngai nĩekwĩrehera. Maũndũ marĩa mothe twĩkaga, ona rĩrĩa mũndũ tũrarũgagia mwaka, o mũndũ witũ arĩ na maũndũ marĩa aratanya gwĩka. Ndarĩ namo, no nĩ aratanya gwĩka tondũ nĩ arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ mau nĩ akamona, tondũ nĩ harĩ handũ ehokete, ena mwĩhoko, na wĩtĩkio nĩ kũgĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Na mũndũ akamenya maũndũ mau nĩ makoneka. Ona atoe kana tũgakinyia mũico wa mwaka, mũndũ ena horo ũcio wa wĩtĩkio. Ũguo noguo Ngai aratũririkana. Ona mbara ĩrĩa twĩnayo, ona rũgendo rũu tũthia rwa mũciĩ wa matu-inĩ, tũthia na ũndũ wa gwĩtĩkia, tondũ tũtiũĩ kũrĩa tũrathiĩ na tũtiũĩ nĩrĩ tũgakinya, no nĩ twĩna wĩtĩkio kũndũ kũu Ngai atwĩrĩire, kũu kwega nĩ tũgagũkinya na tũthia na wĩtĩkio. Na Ngai arotũteithia nĩgetha ona maũndũ marĩa mangĩ mothe tũgwĩka, ona toguo twarĩkanio nĩ church warden witũ, maũndũ marĩa tũratanya ma kũrĩkĩria wĩra wa nyũmba ĩno, atĩ no wĩtĩkio, tondũ indo icio tũtirĩ nacio. Ona tũkũgweta twĩ kĩama tũtikoragwo tũkĩmenya kũrĩa ikoima, ciĩ mĩhuko-inĩ ya andũ, matangĩringaringwo nĩ Ngai macirute, indo icio itingĩoneka. No nĩ ũndũ wa wĩtĩkio, ona itarĩ nakĩo, ona ũtarĩ nakĩo ũgetĩkia Ngai nĩ ekũhe, nĩgetha ona niĩ ngatema itemi rĩa wĩra ũcio ũrarutwo nĩ arĩa angĩ, ona gũgĩtarwo ngatuĩka ndĩ wa kũrathimwo hamwe na acio angĩ, tondũ onani nĩ ndĩkĩrĩte ũhoro-inĩ ũcio na ngagĩa na wĩtĩkio. Ona toguo twerwo maũndũ marĩa megwĩkĩka, ona tũgĩthiĩ cell group-inĩ citũ, maũndũ marĩa nĩ megwĩkĩka nĩgetha wĩra wa nyũmba ĩno ũrĩkĩre ta matanya ũrĩa marĩ o kĩambĩrĩria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa gwĩkĩra gĩtukũ, ngũbia ya ũhonokio. Mbara ĩno tũrarũa tũtarĩ na mwathani, no wĩra wa tũhũ. Ũtarĩ na mwathani Jesũ mwanaki na mũhonokia waku, no wĩra wa tũhũ. Na no ngwĩre mũrata wakwa na mũrata wa mwathani, ũhonokio wa Ngai nĩguo ũtũmaga tũtori maũndũ mau mothe. Ũhonokio wa Ngai nĩguo ũtũmaga tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũgĩa na wĩtĩkio, nĩguo ũtũmaga tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwaria ma, ũgatũma tũgĩe na thayũ. Maũndũ mau mothe ndagweta, koguo no mũhaka twĩtĩkĩre kũthiĩ harĩ Jesũ, tondũ mũtharaba-inĩ wa Jesũ maũndũ mothe maitũ makinyaga mũthia, tũkahurũka, tũkagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ ona mbara yaritũha ndĩna mũndeithia ũrĩa ũrandeithia, na nĩwe Jesũ Kristo. Ũrĩa ũngĩ nĩ kuoya rũhiũ rwa Roho Mũtheru wa Ngai. Na Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩatonya thĩinĩ witũ gĩgatũhe hinya, na kiugo kĩa Ngai, Roho ũcio wa Ngai ũgatũmaga tũkũrane maroho, tondũ maroho nĩ maingĩ mũno. Na nĩkĩo maandĩko ma Ngai matwĩra atĩ mbara ĩrĩa tũrarũa ti ya mwĩrĩ na thakame, no nĩ ya maroho na mothamaki. Atĩ twagĩa na Roho wa Ngai nĩ tũkũhota kũgĩa na gũkũrana. Ũyũ nĩguo Roho wa Ngai, ũyũ ti Roho wa Ngai, ũyũ nĩ Roho wa ũmũndũ, na tũkea maũndũ. Na nĩ ũndũ wa maũndũ mau tuonete andũ magĩkora maũndũ-inĩ, tondũ matirĩ na Roho wa Ngai. Ona andũ makahenererio na marutani nĩ ũndũ matithomaga kiugo kĩa Ngai. Ngai aratũririkania, kana Paulo akĩaria na andũ aya na ithuĩ araririkania mũthenya wa ũmũthĩ, no mũhaka tuoye rũhiũ rwa Roho Mũtheru, nĩgetha Roho Mũtheru atũhũranĩre, ahote gũtũninĩra wara wothe wa mũcukani, na nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke a gũtoria. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa mahoya. Paulo akĩririkania andũ acio ũrĩa mũhoyage na ũhoro ũcio wa kũhoya, na mũhoyage ndungata cia Ngai, nĩgetha makiruta kiugo makaruta kiugo kĩrĩa kĩgĩrĩire. Mũhoyage Ngai, tondũ Ngai ũcio nĩwe mwene hinya wothe. Mũkĩrũmage mũgĩkagĩrĩra kĩo gĩa kũmũthaitha,
mukimthaithaga Ngai, mukiraga mabataro manyu, mukera Ngai. Andu a Ngai tutingihota tutekugĩa na communication kana kwaranĩria na Ngai, na twaranagiria na Ngai ria twamwĩra na mahoya maitũ. Uria twamwĩra Ngai nĩ oĩ mabataro maitũ, no nĩ abati tumwĩre, na to tũkũmwĩraga ria twĩna mathĩna nĩ mahinda me mothe. Paulo amerie mahingo ciothe muthaithage Ngai, mahinda me mothe, mahinda mega me mahinda moru, nĩ mahinda ma gũthaitha Ngai na kwaranĩria hamwe na Ngai. Na nigetha mbara no tuhote gutoria, no mwaka twĩtĩkĩre kuoya indo icio cia Ngai cia mbara. Uguo Paulo aririkanagia andu acio, umuthi nĩ ithuĩ tũraririkanio kanitha wa umuthi, na ithuĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa kanitha witũ wa St Andrews Ndendero, atĩ mbara no titũ no nĩ ya Mwathani ũcio watwĩtire agĩgwĩtaniwe akĩnjĩtania agĩtũturanĩra gũkũ tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, na wĩra witũ nĩ wa gũtũra twaragia ũhoro wa ma gatagatĩ-inĩ gaitũ, tukaragia ũhoro ũrĩa wa ma, tũgaikara na ũthingu, tukaragia ũhoro wa thayũ. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩkoretwo na mathĩna nĩ ũndũ nĩ kwagĩte thayũ, mũthuri na mũtumia, ciana na aciari, andũ a nyũmba na nyũmba makaga thayũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa megũkũ magũthira, magatũma andũ magĩe na thĩna. No thayũ wa Ngai rĩrĩa woka thĩinĩ wa mũndũ na rĩrĩa woka thĩinĩ wa andũ, maũndũ mega nĩ mekĩkaga, andũ magĩa na wĩtĩkio. Ona rĩu bũrũri-inĩ witũ ũrĩa kũhana, kũgĩa na wĩtĩkio atĩ Ngai no arĩgarũra maũndũ, tondũ Ngai nĩ Ngai na Ngai nĩwe ugaga na Ngai nĩwe ugaga kũrathima. Ngai atũhe wĩtĩkio atĩ ona bũrũri witũ nĩ ũkwagĩra, mĩciĩ itũ nĩ ĩkwagĩra, matũũra maitũ nĩ mekwagĩra, tondũ twĩhokete mwene hinya wothe ũrĩa ũtahotagwo na ndakahotwo. Ithuĩ no tũhotwo, no Ngai ũcio twamwĩhoka ndakahotwo. Twakĩgĩa na wĩtĩkio ũcio na kũhonokio nĩ kũgĩa na kĩĩrĩgĩro thĩinĩ wa Kristo Jesu, maũndũ nĩ mekũhoteka. Ũrĩa ũngĩ toguo twaiga kũgĩa na roho wa gũkũũrana maroho na kũiyũkia roho wa Ngai ũcio mũtheru, ũrĩa ũrĩtũkanagia, ũrĩa ũrĩtuonagia, ũrĩa ũrĩtũmenyithagia maũndũ, tondũ nĩ Ngai mũnene. Ũrĩa ũngĩ kũhoya tũtegũtigithĩria, kũhoya nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ, kũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, kũhoya nĩ ũndũ wa kanitha witũ, kũhoya nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ, kũhoya nĩ ũndũ wa ciana citũ mahinda maya maritũ mũno. Kwĩna maũndũ maingĩ marĩa makoretwo gũkũ, kũigua nĩ tũko, na ningĩ kũhoera atongoria mahinda maya thĩinĩ wa bũrũri. No inegene no nĩ twathuranire na gũgĩthira gwathire, no rĩu nĩ ithuĩ agũtirĩra andũ acio. Ũkĩona social media-inĩ thikũ ici no maũndũ mairumi, ona andũ makaruma nginya atongoria ao, no maandĩko ma Ngai moigaga tũtĩe atongoria, tondũ Ngai nĩ oĩ gĩtũmi kĩao makorwo marĩ hau hĩndĩ ta ĩyo. Na Ngai no ũngĩmeheria ta ũrĩa eheririe Saũlũ, wĩra witũ nĩ wa kũmatirĩrĩra na gwĩka ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, Ngai nake arute wĩra wake. Na ta ũrĩa Ngai aheririe Saũlũ, Ngai no ũngĩeherio na atongoria rĩrĩa angĩona wĩra wao nĩ wathira. Mwathani arotũteithia ona wĩra wa kũhoya nĩ ũndũ ona wa kanitha wa Ngai, tondũ mbara nĩ nditũ mũno. Na mũndũ ũngĩ araria riga atĩrĩrĩ, Shaitani wĩra gĩkeno gĩake ti kĩambĩrĩria kĩa ũndũ, no nĩ kĩrĩkĩro kĩa ũndũ. O ta ũrĩa mũgĩkũiga ĩhaga ĩkiumwo, rĩrĩa ũndũ ũkũrĩkĩrĩra nĩguo kũgĩa na mathĩna maingĩ, nĩ kũgĩa na mbara nyingĩ, ona mĩciĩ nĩ kũgĩa na maũndũ maingĩ. Rĩrĩa ũndũ mwega ũrenda gwĩkĩka, gũkagĩa na mbara, gũkagĩa na maũndũ bũrũri-inĩ taguo, kanitha-inĩ taguo. Na tũhoe Ngai atũteithie nĩgetha tũtuĩke andũ a kũhoya na mũno kũthaithana, nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Tũkagatha Ngai nĩ ũndũ wĩra wa kanitha ũyũ nĩ ũkoretwo wĩkĩrĩte riri mũnene itũũra rĩrĩ. Ti makanitha maingĩ manakwo ta ũrĩa kanitha wakĩtwo na mĩaka mĩnini. Kanitha nyingĩ ciakagwo na mĩaka 10, 15 gũthiĩ na kũu, no Ngai nĩ ateithĩtie kanitha ũyũ gakwo na ihinda rĩtarĩ inene. Ona gĩkorwo ũguo marĩ matanya na kĩama kĩrĩa gĩaikarĩte mbere ũrĩa gĩarĩ na matanya, no tiguo weke, no Ngai nĩ atũmĩte ona ihinda rĩtarĩ kũraihu mũno kanitha ũkoneka na ũkĩrĩ na ngumo na ũrĩa andũ a Ndendero mekĩte. No rĩrĩ ũndũ ũkĩrĩkĩrĩra nĩ ũkoragwo na ũritũ mũingĩ mũno, nĩ ũkoragwo na ũritũ mũingĩ mũno na mbara nyingĩ. Nĩ mwona twaikara mũno kahinda kanene tũtarĩ tũroiga ũrĩa tũreka, tondũ nĩ gũkoretwo na ngucanio. Kũrĩ na andũ aya gĩkũrũ no aya, tũgoka tũgaikara kĩama gĩgakorwo gĩakinya hau, tondũ andũ mena maũndũ marĩa marenda.
no nĩ tũtoretwo kona kuma rĩa kwanjie gũikarwo na makĩria gĩthomo gitũ gĩa gĩthũngũ atĩ nĩ kwanjirio gũgĩikarwo na gũkĩanjio kwanjire nĩ mũĩ ndikwenda ng'ano icio mwarĩ na karimũ kwarĩ na kandi icio harĩa mũno itwaragwo nginya ũmũthĩ mĩaka ĩyo koretwo ĩgĩthiĩ na tũtiakotire gũkinya ũguo matanya marĩ no rĩa tũragĩa na success nene nĩ tũranjia gũtuanĩra matũũra-inĩ na tũkoiga itũũra rĩna rĩrute na mwaka wa mbere rĩa twabangire ũhoro ũcio kanitha ũkĩhingwo 2020 na tũkĩothe nĩ twakoma nduma tũtirĩ ũndũ twekire mwaka wa 2021 mahinda marĩa twaharĩirie twĩke harambĩ citigĩtie ciumia ithatũ kanitha ũkĩhingwo no Ngai nĩ ateithirie ona andũ me mũciĩ mwaka ũcio nĩ tuonganirie mbeca ũrĩa twatanyĩte no ko itiakinyire ũrĩa twendaga milioni icio twendaga no ciokire na andũ makĩruta na wendo mũingĩ mũno 2022 tukiuga itũũra rĩrute milioni 1.5 no ũhoro ũcio ũgĩkwo na ihenya rĩnene mũno na tukiona mbeca nyingĩ no ko ti cell group ciothe itiakinyirie na mageririe mũno na tukiona gĩcunjĩ kĩu tũroka 2023 tũroiga o itũũra milioni 2 mbara ĩragĩa kũregucio no matũũra merĩ tu marĩkirie mbeca icio na rĩu gwagĩcio thutha ũcio tũtige gũthiĩ cell group-inĩ no kiugo kĩa mũthia roho wa Ngai aiga tũcoke cell group-inĩ tondũ ĩyo nĩwe succeedĩte Bwana asifiwe na koguo ũguo twagĩtua atĩ o itũũra milioni 1.5 Ngai arotũteithia na tũreke roho wa Ngai arute wĩra na tũtikareke ngoma atũhũthĩre na ngoma nĩ okaga na mũndũ na nĩkĩo akoka na ngarari mwathi gũcira group-inĩ yanyu tũngĩeka no mũgambo wa mbere nĩguo hotanaga Bwana asifiwe tũhoe Ngai atĩ mweri 30 mweri wa Novemba Ngai nĩ agatũma nyũmba ĩno ringaringwo mũrango nĩ mũbishofu hingũro ya magongona tũgocage Ngai tũtarĩ na wĩra ũngĩ wa kũrutĩra nyũmba ĩno na wĩra ũrĩa mũnene wa nyũmba ĩno nĩ rangi tondũ nĩguo ũrakuua milioni 6 ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũnene mũno wa nyũmba ĩno ũcio ũngĩ nĩ wa thitima 800 kũrĩkĩria kũrĩa gũtigarĩte milioni 1.7 na gũthondeka rũthingo rũu na tondũ tuone harĩa thutha no mũhenjwo nĩgetha nyũmba ĩno harĩa thĩ yoneke ha gũikara icio tũrenda milioni 11 nĩgetha wĩra ũcio ũrĩkĩre tũkĩna wĩra wa gũgĩtharia kũrĩa na gũkĩwĩganania kũrĩa na kũgakĩhũthĩra mbeca icio ingĩ mwathani arotũteithia nĩgetha tũthiĩ tũkarute wĩra wa Ngai twĩna wĩtĩkio tũkĩmenyaga shaitani ndarakena tũgĩũka mũkondo wa kũrĩkĩrĩria nyũmba ĩno nĩ egũtũhũrithania nĩ ekũrehe ngarari itarĩ na kĩguni no Ngai atũteithie indo ciothe njega nĩ ciake na atũneaga ithuĩ tũgacirutithie wĩra kĩrĩa wĩna kĩo kĩrehe kĩrĩa ndĩ nakĩo ndĩkĩrehe tũrĩkie nyũmba ĩno twĩna wĩtĩkio na tũkĩrwaga mbara njega ya wĩtĩkio tũkĩmenya shaitani ndegũkena nĩ ekwenda tũgayũkane nĩgetha wĩra ndũkarĩkĩrĩre kũgĩa na gũthekererwo tũramonete rĩu nĩo acio Ngai arotũteithia Ngai ararehe thimũ ĩno ya gũtũririkania twĩ mbara-inĩ na mbara ti ya mwĩrĩ na thakame no nĩ ya maroho marĩa megũkũ thĩ na marĩa mekuma igũrũ matigũka na mĩtĩ matigũka na nyamũ no megũka na mũndũ tani nawe Ngai arotũteithia tũgĩe na ũtaũku na tũmenye roho ũrĩa tũgũthikĩrĩria mbara nĩ nene twĩ rũgendo-inĩ no Ngai nĩ egũtũhotanĩra mwathani arogocwo Okomo urayo warioa negosaria dueto saragia ororio lewito kiobe utiaria kerewe Ngai wakwa digekwa na marudurudu makomae negetha nyoneke gababa ororio tũcoka rĩu kũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo nĩgetha tũheane mĩhothi itũ ya kwĩyendera tũkĩharagĩria gũthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩa mwathani rwĩmbo rũu rwekĩrwo mbara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ kwĩhokete Ngai wakwa 285 223 ici igũrũ mbara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ nĩ ndĩhokete Ngai wakwa njĩrĩgĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka kwarĩa theru gakena mũno gĩkĩ
rwathira rugendo rũrũ ndirĩ na mwago kana hurũko nĩ mbaara-inĩ na niĩ nĩ njũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani mathĩna mothe na mbaara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio ndũkanerigwo wawerigwo hĩndĩ ya igai nĩũkarĩra mũthenya mwerũ ũcio twetereire Jesũ agĩcoka no thamaki ena kĩhoto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra nĩtũgakinya rĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma mũciĩ mũthaka wa ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ mũrorerei maũgĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahonokio nĩ Mwathani ndũrĩrĩ ikona ũtheru wa andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao irĩ mĩtwe magĩtua cira mwena Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩakegooca na wonokio baraneni ikona ũtheru wa andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo ciao irĩ mĩtwe magĩtua cira mwena Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩakegooca na wonokio nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio ndũkanerigwo na werigwo hĩndĩ ya igai nĩũkarĩra mũthenya mwerũ ũcio twetereire Jesũ agĩcoka no thamaki ena kĩhoto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra Bara nĩ nene rũgendo-inĩ Mwathani no tuoya indo ciothe cia bara Jehova tũtuĩke a kũrũa nĩ tũgũtoria Saitani twakĩharagania rĩu mĩbango yothe ya Saitani o toguo kiugo gĩaku gĩatũtara kĩgereire ndungata yaku Ngai nĩ twagũkenera Mwathani ũkĩmũhũthĩra na nĩgetha arahũre ngoro citũ tũkũrutĩre wĩra. Thank you Ngai ithe witũ nĩ ũndũ nĩ ũgũtuĩka wa gũtũgarũra toguo nguo cia Mwathani witũ ciagarũrũkire hĩndĩ ĩrĩa marĩ kĩrĩma-inĩ na Petro na Johana na Jemithi. Ngai ithe witũ ũkĩgarũra nguo ciake twahoya twĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku kĩtheru kĩa mũtheru wa andũ ũtuĩke wa gũtũtheria Mwathani na nĩgetha watũcokanĩrĩria Ngai tũtuĩke a kũrathimwo nĩwe Mwathani tũtingĩhota tũtagereire njĩra ya kũhoya ma tondũ bara nĩ nene marĩ gĩtũteithie kuoya indo ciothe twĩhumbe thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ meciria maitũ na ngoro citũ na nĩgetha mawĩra marĩa mothe tũrĩrutaga Ngai matuĩkage ma kũrathimwo nĩwe na nĩgetha iria ciatigara Ngai ithe witũ ona Mwathani ũrĩa twathĩte tũgatuĩkaga kũhingia nayo nyũmba ĩno yaku Ngai ithe witũ ĩtuĩke ya kũrĩkĩrĩra o toguo arĩ itanya ritũ Ngai ithe witũ nĩ twagwĩta Mwathani rĩu rũcinĩ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ nĩgetha ũke Jehova na ndũkanareke tumagare tũgacoka moko matheri gĩtũmi mweri wa Januari nĩ ũthiĩte ũgĩtũrutaga ũgĩtwaragĩria na rĩu ici Ngai ithe witũ twarehe tũkĩhothaga ona ithuĩ twĩta igongona itheru kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru tũkĩrehe mĩhothi ĩno ta igongona ona ithuĩ nĩ twetega rĩu Ngai ũtuĩke wa gũtũiguĩra tha na mweri wa ĩrĩ ũgĩthiĩ Mwathani
mĩbango ĩkĩbango ya nyũmba yaku, ona ithuĩ tũkĩbanga mawĩra maitũ. Twĩkage ũguo Ngai ithe witũ twĩyohete matharaita mothe ma kũrũa na mũcukani, na nĩgetha watuonekera Ngai, watwĩka maũndũ mega, tũkonaga gĩa kũrehe gũkũ nyũmba-inĩ yaku. Na rĩu igĩthiĩ wĩra-inĩ waku twahoya ituĩke cia kũrathimwo. Twambararia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tondũ nĩ ũtwendete ma. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Gathai Ngai andũ haya inyuĩ thĩnara ika nĩwe mwega nĩagathwo ithe mũriũ ona roho. Amen. Na rĩu inyuĩ arĩa mweraga mehia manyu na tithe mwĩna kĩena andũ arĩa angĩ, na ningĩ nĩ mwenda gũkira na nĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩra maathani ma Ngai, mũgĩthiĩ na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Kuĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakame ndiũ na thũri ya kũmũhoreria, na mumbũre Ngai mehia manyu mothe mũturĩtie ndu na ũhoreri. Twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcithia wa andũ othe, nĩ tũkumbũra nĩ tũkũrĩa mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩre Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na tũkwaria na tũgĩka maũndũ maitũ. Nĩ twĩgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru. Nĩ tũkũheana ma na tũkũiywo nĩ ũrĩa mahĩtia maya maitũ, twamarika tũkũigua kĩeha. Mũrigo wa mũndũ ũngĩritũka nĩ ũndũ wa kũritũha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ithe itũ nĩ tha mũno tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenage mĩthia ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkwo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, na weanĩire ũndũ wa tha ciake nyingĩ, atĩ